Nĩ kĩgomano gĩatabanĩtio gwetha kĩhonia kĩa moritũ marĩa magũmĩire ũrĩmi na wendia wa kahũa. Gũkũ, minista wa ũrĩmi akiuga nĩ egũkanjĩra endia amwe a kahũa marũa ma gũkorwo magĩtabania thũgũrĩ ĩyo. We will have a meeting with you. We cannot allow this to happen. If they want to take me to court, they can do it. We will sit down and see how to revoke those licenses so that we have way of to end that cartel nature. No kũringana na riboti ya AFA, gũkoragwo na ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ ka arĩmi a kahũa na kambuni cia wendia wa kahũa ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinya mũthia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ, na ĩkendekithia ona marũa makanjwo endia aya marekwo matwarithie wĩra wao na mbere nginyagia mweri wa 9. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa rũhonge rwa AFA rũrekereirie kũregana na mwerekera wa gũcitunyithia marũa. Thengia ya ũguo, AFA yugĩte kambuni cia wendia wa kahũa irĩ na kahũa ka mũrĩmi, ũndũ ũrĩa wahota gũcũngĩrĩra kahũa ka mũrĩmi gũikara gatendetio na gũtũngia mũrĩmi ruo rwa hathara. Rũhonge rũrũ rũgathiĩ na mbere gũtarĩria atĩ gũkanjwo kwa marũa ma wendia kwahota gũcũngĩrĩra ithĩi cia nja makĩria mabũrũri marĩa magũraga kahũa ga Kenya kwaga mwĩhoko na ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu AFA ĩrendekithia kambuni ici ithiĩ na mbere nginyagia ihinda rĩa marũa macio makinye mũthia rĩrĩa ngucanio ĩno ya wendia wa kahũa ĩgatuithanio. Oho ĩkendekithia gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari marũa ma kũhe kambuni icio ihinda makĩria nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mahote kwendia kahũa karĩa menako. Oho AFA ĩkendekithia gũtigakorwo na ngirimiti ingĩ gatagatĩ ga kambuni cia wendia wa kahũa hamwe na akũria a kahũa. Thirikari kũgerera mũnini wa president yugĩte nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ agunĩka. Kĩũria kĩnene rĩu nĩ kana mendekithia maya ma AFA nĩ megwĩkĩrĩrwo rĩrĩ nake mũrĩmi aroria nĩrĩ akauma ũkombo-inĩ wa ũrĩmi wa hathara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.